Magakorwo marĩ mega tũgeithie. Praise God. Amen. Marĩtwa makwa njĩtagwo Monica wa Irimũ kana nyina wa Joy. Nĩngenetwo nĩ Jesu mũthenya wa ũmũthĩ. Ndirĩ na ũndũ ingĩhota kuga ndĩrona ta ndĩraciarirwo ira. Mĩaka ĩrĩa yothe ndũrĩte mũhuro wa riũa. Nĩ hĩndĩ ndĩrona ta hĩndĩ ndĩraciarirwo ira. Ngakenera Ngai nĩ tondũ wa kũndehe thĩinĩ wa kiugo gĩake na kũnjĩta ũhonokio-inĩ wake. Nĩ ndĩramũtĩĩa mũthenya wa ũmũthĩ na ngamwambararia. Kwa Ngai niĩ ndikauma, ona korwo gũkagĩa thĩna ũhana atĩa, ona kana ngagerera mĩkuri ĩrĩkũ, ona kana ngagerera maũndũ-inĩ mahana atĩa. Ndĩhĩtĩte na rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo atĩ kwa Ngai ndikauma. Ndĩrahoya gũtongorio nĩ rĩtwa rĩake na ngahoya ũnene wake ũkorwo thĩinĩ wakwa. Ndĩraigua ndĩna gĩkeno kĩnene mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũgamĩte mbere yake thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Mbere ya andũ aya othe ngĩĩhĩta ndĩ mbere ya Ngai atĩ ndirĩ hĩndĩ ngauma thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, ngũtũũra ndungatagĩra Ngai. Kĩgongona gĩkĩ nĩkĩo nyambĩte, gĩ kĩgongona gĩakwa, kĩrĩa gĩgũtũũra kĩndungatagĩra niĩ na nyũmba yakwa. Mwĩhoko wakwa nĩ atĩ Ngai nĩekũndongoria, niĩ na nyũmba yakwa tũgũtũũra kũrĩ we, na gũtirĩ Ngai ĩngĩ tũkehoka kana twĩrĩgĩrĩre. Ngai wa muoyo amũrathime kanitha, na nĩ ndĩrahoya Ngai wa muoyo Roho Mũtheru tũikũrũkĩre thĩinĩ wa nyũmba ĩno yake, nĩgetha tũtue kũmũgoca, tũkamũgoca ta mahiga ta kiugo ta mahiga me goro. Rĩtwa rĩake Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩndamũtĩĩa. Tumpigie makofi mazuri. Mwathani Ngai akũrathime na agwĩke wega. Nĩ wega gũtuaga itua harĩa ũrĩkoragwo we na nyũmba yaku o ta ũguo watwĩra atĩ we na nyũmba yaku nĩ itua mwatuire mũrĩtungataga thĩinĩ wa kĩ? Mũrĩtungataga thĩinĩ wa kĩ? Kaĩ tũtathikagĩrĩria. Auga atĩa? Arĩtungatagĩra kĩ? Kĩrĩkũ? Gĩtagwo atĩa? Eh? Word. Thank you. Haya, nĩ ngwenda mũndũ ũmwe ahe rĩtwa word ĩyo nĩ tũciĩtaga abbreviations eh? Ndĩrenda atĩrĩrĩ, ĩminaga atĩa rĩtwa rĩu word? Nĩ ngwenda mũno nĩ tũrĩkoragwo rĩu ndĩkorwo hana mwarimũ. Eh, mwarimu ta twĩre for today ta mere nĩgetha Sunday ndoria mũndũ nĩ ngũcoka rĩu kũgĩa na ndoco. Wells of Revival and Dominion Church. Tauga rĩngĩ. Wells of Revival and Dominion Church. Ta reke tũtaũrĩrwo nĩ chair lady. Gĩthima kĩa ũrurumũkio na kwĩgwatĩra. Atĩ gĩthima gĩa kĩ? Kũrurumũkio nĩ gwĩkwo atĩa? Ndĩrenda na gĩthũngũ. Ĩĩ kwarahũrwo. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio eh, ũtauga atĩa? Ta reke tũigue. Atĩ tauga wandi rĩu ndĩrĩ na gĩthũngũ. Wells of Revival and Dominion Church. Thank you. Reke tũigue wa chairman nake. Akuga atĩa na Gĩkũyũ? Kwerwo atĩa? Wĩ mwega? Nĩ ũkwaria ndũkanjambithie kũrĩ andũ aya. Gĩthima gĩa kĩ? Rumũrwo kĩ? Na kĩ? Thank you. Ta mũhũrei rũĩ. Ithuĩ tũrĩ andũ ogĩ. Ithuĩ nginya cukuru tũkaga number one. Ũria Victor, twathomaga na Victor. Ndathiaga ũguo. Thank you so much. Nĩ ngwenda rĩu mũndũ ũtananyita Sunday mũndũ okage andĩkĩte atĩ nĩ gĩthima kĩa kĩa ũguũrio na kĩ na kwĩgwatĩra. Thank you so much. Na nĩ twĩgwatĩire tiguo? No nyende ihinda rĩrĩ ciana ciothe watoto wote marehwo nĩgetha na ndamwĩra ndĩthiaga o ũrĩa roho arandeithia eh, eh, Mrs. Wanjau nĩngwenda ũhoere ciana mũthenya wa ũmũthĩ rehei ciana ciana nĩ ciũke nĩgetha tũhoerwo hamwe ciana leteni watoto watoto kujeni nao arutwo a Jesu makĩmũũria no Jesu akĩmakania nake akĩra manyina rekei twana tũke kũrĩ niĩ. Twana tuothe turehwo, aciari aria mena twana mwalete. Jesu magĩtũgiria Na Jesu akĩmacania nake akĩra manyina rekei twana tũke kũrĩ niĩ. Rekei tũrũgame ithuothe nĩgetha tuoye moko maitũ na igũrũ kũrĩ ciana ici. Nĩ wega Ngai ithe wa witũ Jesu Kristo, nĩtwakorwo rĩngĩ mbere-inĩ yaku Mwathani tũnyihĩte, tũkiuga nĩ wagĩrĩire Jehova. Nĩ wega tũngona kĩa matu nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku Jehova, nĩ tondũ nĩ tũkinyithĩtie mathaa maya Mũthamaki ona ndagĩka ĩno Mwathani Ngai. Nĩ twetega na kũrĩ we Mwathani, ngoro citũ Mwathani ciarora na kũrĩ we Jehova, cigĩkũũria Baba mũthenya wa ũmũthĩ Baba Jehova Ngai, tũtũnganĩte hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano Mũthamaki ũrĩ tha Ngai ũngĩgwata gũtũrathima Baba. Tũcũthĩrĩrie na tha ciaku Mũthamaki wa kĩgongona Mwathani, na nĩgetha ũtũigue na ũtũthikĩrĩrie Mũthamaki Ngai. Igua mathaithana maitũ na makaya maitũ Mũthamaki ũrĩ tha Jehova Ngai, tũgĩgwĩta Baba na tũgĩgũkaĩra Jehova Ngai. Mbere-inĩ yaku kĩgongona kĩa matu-inĩ hena ciana irũgamĩte mbere-inĩ yaku Mwathani Baba Ngai. Nĩ rũciaro ya nda citũ Mũthamaki ũrĩ tha Jehova Ngai. Twamahoera na kũrĩ we Mũthamaki ũngĩtuĩka wa kũmaririkana Jehova Ngai. Ũngĩnyita meciria mao Baba na mĩĩrĩ yao Mũthamaki wa tha Jehova. Ũngĩmarathima na ũngĩmakũũra ũkombo-inĩ wa Shaitani Mwathani. Ũngĩmeheria ũũru-inĩ wothe ũngĩmakora Mũthamaki ũrĩ tha Jehova Ngai. Twametanĩra na kũrĩ we tondũ nĩwe wĩna hinya na ũhoti Jehova Ngai. No tũremwo Baba Mũthamaki no we no ũhote Jehova Mũrungu mwene hinya wothe Ngai. Kĩongona kĩa matu nĩkĩo twakĩnyia tũgĩkwĩra Mwathani ũmeke wega Ngai. Arĩa me hakuhĩ na ithuĩ na arĩa matarĩ hakuhĩ na ithuĩ Mũthamaki ũrĩ tha Ngai. Tũtingĩriganĩrwo nĩ arĩa marĩ boarding macukuru-inĩ Mũthamaki ũrĩ tha Jehova Ngai. Arĩa marĩ aitũ na matarĩ aitũ Mũthamaki ũrĩ tha Jehova Ngai. Tambũrũkia guoko gwaku gũtheru Mũthamaki na kũrĩ tha Jehova Ngai. Na nĩgetha ũmeonekanĩre Mũthamaki ũrĩ tha kũrĩa marĩ guothe Mwathani. Ituri ciothe cia bũrũri witũ Mũthamaki macukuru-inĩ Jehova Ngai. Hĩndĩ ĩno magĩtĩirwo Baba nĩ haro nene na mbara nene ya mũcukani Jehova. Ũngĩmonia Ngai wega waku Mũthamaki na nĩgetha makũmenye Jehova. Ririkana Baba Ngai kũmarathima Baba Ngai. Ririkana ona arĩa marĩ mathabarĩ-inĩ Mũthamaki wa ũthamaki mbaribari Mwathani. Kũrĩ mathiĩte matrip Mũthamaki wa ũthamaki Baba. Twakĩmaneana moko-inĩ maku Mũthamaki mwega Ngai. Ũngĩmaheana ũtoria Mũthamaki wa kũrĩa marĩ Mwathani magĩthaka Ngai. Ona kana magĩthoma Mũthamaki ũrĩ tha Jehova Ngai. Mahotane tondũ we nĩwe wĩna hinya Jehova Ngai. Meke wega no marathime Mũthamaki ũrĩ tha Jehova Ngai. Aya Mwathani twauga matikahĩa Mwathani. Aya Mwathani twauga matigũkua marĩ anini Jehova Ngai. Aya Mwathani twagwĩta Baba nĩ tondũ matigũkua marĩ anini Jehova Ngai. Nĩ megũtũũra makũgocaga Mũthamaki ũrĩ tha Jehova. Nĩ tondũ nĩ mamenyete nyũmba-inĩ yaku Mwathani. Nĩ ũmamenyithĩtie Baba gũkũgocaga Mũthamaki ũrĩ tha Ngai. Nĩ ũkũmatũũria Mũthamaki na nĩgetha matũũre makũinagĩra. Nĩ ũkũmatũũria Mwathani na nĩgetha matũũre makũgocithagia Baba Ngai. Aya nĩo kanitha wa rũciũ Mwathani. Nĩkĩo twamũkomĩte moko-inĩ maku Jehova Ngai. Ũmarĩithagie na ũmatugage Baba Mũthamaki ũrĩ tha Ngai. Rathima gwata aciari ao Mũthamaki kũrĩa guothe marĩ Mwathani. Maheage cia kũmahe Mwathani na cia kũmahumba Jehova. Ona makĩria cia kũmeka o ta ũrĩa mangĩenda Mwathani. Matũũrie na ũmarathime Baba Ngai Mũthamaki. Aya Mũthamaki matigũtigwo marĩ a ndigwa Baba Ngai. Aciari ao Baba nĩ magũtũũra nao Mũthamaki ũrĩ tha Jehova. Nĩ marĩ mangitagĩra ũtukũ na mũthenya Mwathani. Baba Ngai no rĩmambararagia kũrĩa mathiaga kũmatha Mwathani. Na nĩgetha matikanaiyĩre ciana ici Mwathani Baba Ngai. Ona matikanaruta mawĩra matagĩrĩire nĩgetha mahe ciana ciao Mwathani. Mũthamaki ũrĩ tha maririkanage Baba Ngai. Mũthamaki ũrĩ tha Baba maheage Mwathani. O mũndũ na kĩrĩa arĩkũhoya Mwathani ũkamũrathima nakĩo Jehova Ngai. Nĩ wega kĩongona kĩa matu-inĩ Baba Ngai. Nĩ twakĩneana Baba ona ithuĩ moko-inĩ maku Baba Ngai. Tũteithie kũnyiha mbere-inĩ ciaku Mwathani Baba na gũgũtungata Ngai. Reke Baba gwata ciana ici Baba cimenye cikũmenye na igwĩtĩkie Jehova. Kĩrĩa marĩrĩaga na marĩnyuaga Mwathani nĩwe Mwathani. Nĩ wega Baba kĩongona kĩa matu nĩ twagũtĩĩa na twakwambararia Mwathani. Na nĩ wega-inĩ waku na mũrũguo Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Asante sana watoto, tuweke sadaka yetu hapa, tuweke sadaka hapa watoto, tuweke sadaka yetu hapa na aciari aitũ arĩa tũkũ nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria ministry ĩno ya ciana tafadhali. Nĩ mũkĩũĩ atĩ o Sundays nĩ makoragwo makĩrugĩrwo kanyamũ harĩa ũguo nĩgetha, so simama tu hapa nĩgetha tũhote gũ support ministry ya ciana. Tote, thank you so much. Tuweke, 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 tuweke ndo tuthiĩ hau hangĩ. Asanteni sana watoto, asante. Mũndũ ũngĩenda gũ support ingĩra ũguo, ingĩra ũguo, peana, peana ũguo, ingĩra ũguo. Thank you. Ashas, mko Ashas? Don't know Asha umwe. Ashas, mko wapi? Nĩmũrekereirie mũndũ ũmwe. Nĩgetha tũthiĩ ihenya ihenya tũingĩre kũu ũguo.